Mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũmemerekia wa tene wa TV ya Kameme na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca wa Theru Kezia wa Kariũki nĩ aikĩirie endwa ake erĩ, ũmwe wa hau kabere Mũthee Kĩengei kana Pastor Ben na ũrĩa wĩrĩga kũmũhikia na ũhiki wa kanitha ũgwĩtwo George, na nĩ aikĩirie erĩ acio mĩario ĩronekana kaũndũ ĩramacogotha. Ndigano ya Kezia na mwendwa wake ũgwĩtwo George ndĩrĩ yakorwo ĩgĩtaũka andũ wega, onake Kezia ndarĩ aria icio mũno, nĩ ndeto ikoragwo tũnua-inĩ twa andũ. Kezia na George mahikanirie kũhĩtũkĩra ũhiki mũgemu wa kanitha thutha wa ndigano yake na Mũthee Kĩengei ũrĩa makoretwo kĩhiko-inĩ for some time. Kezia na Mũthee Kĩengei kĩhiko-inĩ kĩao nĩ makorirwo magĩtanahĩrwo na kana kamwe, kana ga kairĩtu, no Kezia na George matiakorirwo magĩtanahĩrwo na kana kĩhiko-inĩ kĩao kĩrĩa gĩtonekanire gũthiĩ for a long time. Kezia nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ĩronania thengia wa macio mothe mũtũrĩre wake ũrĩ sawa, na agakorwo akiuga atĩ nĩ arathiĩ na mbere wega. Kezia aikĩtie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ agũkũngũyagĩra mũthenya wake wa gũciarwo, na nĩ ngũkorwo ngĩ-quote message ĩrĩa andĩkĩte akiuga, "It's my birthday, my life is better with every year of living it. Thank you God for life and good health. Rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ." Macio mothe magĩthiaga na mbere, andũ nĩ makoragwo magĩkwĩra Mũthee Kĩengei gũkorwo agĩcũngĩrĩra ndigano ya Kezia na mũthuri ũrĩa wakorirwo ũkĩmũhikia ica ikuhĩ kana after ndigano yao ũgwĩtwo George, makiuga atĩ kĩmanjĩka kĩrĩa kĩa 100,000 akorirwo akĩnengereria Kezia hĩndĩ ya igongona rĩake rĩrĩa rĩakorirwo rĩgĩtabanio kũrĩa Ruiru nĩkĩo gĩakorirwo gĩkĩanjia ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie we na George gũkorwo magĩtigana. Na George ndekinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa Kezia, na nĩ ũndũ watũmire andũ matigwo na mĩario mĩingĩ tũnua-inĩ twao magĩkũĩra Mũthee Kĩengei gũkorwo agĩcũngĩrĩra ndigano ĩyo. Tũgũkinyia ndeto icio hau, make sure nĩ ũra subscribe, tũcemanie in our next video.